Thutha wa tũtambi tũtũ tũrĩa tũĩkaine ta Dark Beetles kũingatwo mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, rĩu tũthamĩire mwena wa Ndia itũũra-inĩ rĩa Mũragara, kũrĩa rĩu tũingĩrĩte mĩgũnda-inĩ ya macani na gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ arĩmi. Kũringana na Agnes wa Rukenya ũrĩa nĩ mũrĩmi wa macani, ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩguo maambĩrĩirie kuona macani nĩ maratũrwo marima na gũburwo. Tũrarĩa mathangũ tũkabuta mothe, ũkabuta ũgatigwo kamũtĩ. Twambĩrĩirie mũno tũrarĩa majani ma metagwo VP. Nĩ mwanga marĩ mena mũcamo mwega mũno. Na nĩ tũthũkĩtie mũno, rĩu tũroima nginya kũu tondũ nĩ tũingĩ. Na ndũngĩtuona, ũngĩetha ta rĩu mũthenya ndũngĩtuona. No ũtukũ ũikarĩte thĩ ũraigua tũnyamũ tũragũtamba nginya maitho, ũkĩrora ũkona nĩ kanyamũ kairũ. Arĩmi aya maugĩte tũtambi tũtũ tũraingĩra macani-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmathũkangia. Gũtua nĩkuo kwĩna thĩna, tondũ mathũkangĩtie ũguo nawe ta mũndũ ndangĩtĩkĩra gũka gũtua. Nĩ ũgatigwo namo magakũhe stress, tondũ ndũhota kũmatua ũrĩkie na nĩ wagire andũ. Kwoguo twĩna hathara tũratwĩkĩra tũtingĩmenya kĩhonia nĩkĩĩ. Wona macani maya mathũkangio ũũ matingĩgũrwo, kuona tũtambi tũtũ tũrathũkia marĩa mũrĩmi akoragwo agĩtua merĩ na mũrũri, na athiĩ rĩenderio-inĩ no athurithirio na rĩmwe magateo. Kiro nĩ nyihĩte na cai nĩ mũhũthũ mũno naguo ũyũ tũratua. Tene matirakĩrĩ kuo, tũtambi tũu nĩ hĩndĩ tũrokire twathũkia na gũtũra marima. Ona arĩa matuaga macani nĩ mararega kũingĩra macani-inĩ, makiuga kiro nĩ iranyiha kuumana na ũrĩa macani maya mathũkangĩtio, rĩu makĩenda thirikari gwetha njĩra cia kũingata tũtambi tũtũ, amu matingĩhota kũwĩrĩria tũtambi tũtũ ndawa. Majani ndũngĩhuhĩra, tondũ ũngĩhuhĩra chemicals icio, majani ũmenye nĩ indo cia kũrĩo, nĩ kũnyua mathiĩ na mwĩrĩ nĩ megũthũkia, nĩ ũndũ tũtiramenya nĩ chemicals cia mũthemba ũrĩkũ. Tũtingĩhuhĩra, no tũthaithire thirikari ĩtwethere kĩhonia gĩa tũnyamũ tũtũ, tondũ nĩ tũingĩra nĩ tũrathũkia ona uchumi, tondũ kwaga kiro nĩ wona rĩu ona mbeca gũtirĩ. Arĩmi a macani rĩu nĩ hathara maratara kuumana na tũtambi tũrĩa tũingĩrĩte mĩgũnda-inĩ yao na kwambĩrĩria kũbura macani, rĩu makĩhoya thirikari gwetha njĩra cia kũingata tũtambi tũtũ macani mao matanathũkio makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuuma itũũra-inĩ rĩa Mũragara, Mũnũnga, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.